Makiaria na andiki a mohoro kaunti-inĩ ya Kiambu, kanitha wa Akorino gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrĩtie mũtongoria wa bũrũri kũhingũra matũ na gũthikĩrĩria mũgambo wa kanitha na kũhingia irĩkanĩro iria eranĩire kũrĩ Akenya. Mũthamaki, twakwĩra wĩtĩkĩre kuma kwĩyumaumeria ũke mwaranĩrie na andũ arĩa magũthurire, waranĩrie na kanitha, waranĩrie na atongoria mĩthemba yothe nigetha ngoro ithere tonde ndwaru. Kũringana na mũhunjia Maina wa OTC, maugĩte kanitha ndĩrĩ na mbara o yothe na thirikari, no nĩ thirikari ĩtarenda kũhingia na gũkinyanĩria maũndũ marĩa maritũhĩire na gũkomera Mũkenya. Nigetha maũndũ ta maya maronekana thĩinĩ wa bũrũri, maikuũ, ng'aragu, mathibitarĩ andũ nĩ marakaya, maandamano tũrona mĩrũrũngano hakuhĩ o mũthenya, o andũ magĩetha kĩhonia kĩa mĩtũrĩre. No nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe marekĩka korwo atungatĩri twanyitana, atongoria tũnyitane, tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, kĩhonia no kĩoneke kũhĩtũkĩra mahoya. Rĩu mendekithĩtie president kũgĩa na gĩikaro na atongoria a kanitha ciothe na kũnyihia ũrugarĩ wa ũteti na mbũkĩrĩra gatagatĩ ka atongoria nĩguo kũhorere na wĩra ũhote kũrutĩka bũrũri-inĩ. Kanisa sio mbaya, lakini kanisa ni lazima iwe na sauti kulingana na vile mambo inaendelea katika serikali yetu. Na kwa ajili hata sisi ni serikali, tuko ndani ya serikali. Serikali tusikize, ndiposa tuwe na kikao. Contrary to such, the church is raising such concerns to correct the government and to call upon the president and the government to retract their steps and seek a way forward. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.